Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai toiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinĩra na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Urenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Urenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tucokereirie na mũrurumo mweru. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV, na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabisheni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Moikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie. Riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na wikaribu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na wikaribu sana thiini wa utungata-ini tuhetwo ni nawe ni Mwathani, nigetha tugoce Ngai uria we na twambararie Ngai uria we na tumukumie mahinda mari mothe ni tondu wa utugi wake. Kei tuhoe. Ngai mwega na muigua tha, we thambagia na ugatheria, we mutheria wa fedha na dhahabu uri kuria marakiriro iga, we tukwirire mutharabaini. Ndakuhoya rucini ruru Ngai utuimirire tha. Ndagika-ini no na ithaa riri twi moko-ini maku, ndagika-ini no na ithaa riri twi kigongona-ini giaku, ndagika-ini no na ithaa riri twi wira-ini waku. No ndakwenyihiria muno Ngai witu, ndakwambararia muno Ngai witu, ndakugoca muno Ngai wa iguru ni tondu wa unene waku. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku, gutiri thayu ungi ta waku. Titheru wewe Ngai. Ndakwambararia muno rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, ngikwira we niwe thayu witu na niwe gikeno witu. Ngikwira ni thengiu ni tondu wa wihokeku waku, na ngikwira ni thengiu ni tondu wa utorania waku. Ni wega ni tondu wa thiku icio uhete gukorwo ndi mwethia-ini,
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte naniĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthikĩrĩirie na nĩ ũnjiguĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũrĩithi mwega. We nĩwe warekire Nathanieli aikare gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi, na hingũka maitho nĩ akuonire. Nĩ arĩtie mĩario mĩũru na akoiga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. No rĩrĩa wamũkuhĩrĩirie akĩhingũka na maitho ma na thĩiniĩ, wamwarĩria akĩigua mũgambo waku. Ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ mũgandi-inĩ nĩ ngũiguĩte, ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩ mwethia-inĩ nĩ ngũiguĩte na nĩ nguonete. Tirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha, nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũkirĩte, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie. Nĩ thengio we watũmire Nathanieli ahingũke maitho, ona oigĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Ngai wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩraga nyũmba-inĩ ciaku, no nĩ kũrĩ na mũgambo ũrĩa ũraiguĩka kũrĩ arĩa mahingũka maitho. Nĩ kũrĩ na mũgambo tũrathikĩrĩria tũkaigua kũrĩ arĩa wakuhĩrĩria na warĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, wĩ Ngai hamwe na wĩra ũyũ ũtũhete. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndũcenjagia ona kana ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu kana gĩa ũtheru. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndakĩhitha guoko-inĩ gwaku, kũrĩa gũtambũrũkaga, kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩa gũtakoragwo gwĩ kuonju. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ warĩtie Mwathani na ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ ũguũrĩtie arĩa marĩ aku, nĩ wonanĩtie arĩa ũthuurĩte na arĩa marĩ nyũmba yaku, na arĩa ũtuĩte matua ma gũtwarana hamwe nao. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona mangĩkorwo marĩtie ũru ta Nathanieli maikarĩte gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ. Jehova wamarĩria nĩ mekũigua na nĩ mekũhingũka maitho. Nĩ mekuona ti itherũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Mũkĩoroti nĩwe weyorota athire. Mũkĩarĩrĩria nĩwe weyarĩrĩra athire. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ na kĩ wĩra-inĩ waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndanĩrĩra na mũgambo mũnene ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ngai cia mĩtĩ ti Ngai. Ngai cia mahiga ti Ngai. Ngai cia gũcongwo ti Ngai. We nĩwe Ngai. Ngai witũ waitire thakame mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Ũgĩtoria thamaki othe thĩ no ũgĩtoria andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi.
wĩ Ngai ũkũruta wĩra wake ũrĩa kwĩyendera. Tũtongoria ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mekũigua mũgambo waku mahingũke maitho, megũkorwo marĩ andũ aku kũna. Aregi na akararia no wĩra wa moko maku nĩwe wamombire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Mĩgarũ na arĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ. Arĩa ng'ũrũ na atiriki wĩra waku gũtirĩ hĩndĩ mekwaga kĩgongona-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ambanĩrĩria na ithuĩ wĩra ũyũ Mwathani, nĩgetha ũhũthĩrie wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndanengera na mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, ndanengera na ciana citũ moko-inĩ maku, ona ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamũnengera na moko-inĩ maku. Arĩa ũthurĩte no kamũra marĩa kũmũigua na kũmũthikĩrĩria ndamaiga moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩrutĩre wĩra arĩ we kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, o harĩa ũrĩ, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ kana ũrathikĩrĩria ũrĩ. Ngai witũ akũrathime mũno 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 na gwĩke wega. Musa nĩ agĩa na ihinda rĩa gũthaitha Ngai na agatwarana na Ngai mũno. Hĩndĩ ya kũhurũka nĩ eraga Isiraeli rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Hĩndĩ ya gũtuĩkanĩria werũ nĩ eraga Isiraeli rũgendo no tũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime mũno mũno, na arĩa ngoretwo itacoketie thimũ ciao matikamake. Kuma ũmũthĩ rĩu nĩndĩramenya nĩngũkorwo ngĩgĩcokia thimũ ũrĩa ciagĩrĩire, na mahinda nĩ Ngai ũheanaga. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ twĩhokekete wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ tũkwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ tũkũũruta na ngoro o ĩmwe, meciria o mamwe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno mũno rũgendo-inĩ rũrũ. Wĩ hau ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ, bũrũri-inĩ wa Kenya, tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, mahinda-inĩ ma thĩna mũingĩ, mahinda-inĩ ma ruo, mahinda-inĩ ma maithori. Nĩ ihinda rĩrakinya, nĩguo ndĩrerire mũndũ ũmwe mũthenya wa ira, ũrĩa Biblia yugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, ti mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, erĩ makararia atatũ na atatũ makararie erĩ. Nĩ ihinda rĩa ciana gũkararia aciari, nĩ ihinda rĩa aciari gũkararania na ciana, nĩ ihinda rĩa ruo ariũ na arĩa ithe witũ, na arĩa me thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ mũbatiĩ nĩ mũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorotana. Wona nĩ worotwo nĩ maitũguo ti ihinda rĩa kũmũcokeria kĩara kana ngundi, tondũ twĩ ihinda-inĩ Saitani aingĩrĩte mĩciĩ-inĩ, na ũndũ ũcio nĩguo ũratũmĩte ngorwo thiĩte keheri-inĩ, nĩgetha Ngai witũ onanie njĩra. Ingĩtongorio nĩ Ngai, ndingĩrikia kanitha wake mũtondo-inĩ. Ingĩarĩrio nĩ Ngai, ona gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa, ũrĩa Ngai oigĩte njĩke nĩguo njĩkaga, na ngagoca Ngai mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Eli, na ngeciria nĩ ũĩ wega mũno mũno rũgano rwa Eli, ona itegũtinda ngĩthoma. Na Eli nĩwe wakuire, nĩ kwaga gũtaara ciana ciake, nĩ kwaga kwarĩria ciana ciake,
na Eli akuire nĩ maũndũ merĩ nĩguo Ngai arandeithagia. Ndanarĩria ciana acira kĩgongona nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ciana igĩkua nĩ kwaganĩra, Eli agĩkua nĩ ciana ciake kwaganĩra kĩgongona-inĩ. Tathikĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ. Wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai, wĩra wa Ngai ũyũ Ngai atũhete, ndũkaũtue wĩra waku personal. Kambuni yaku niyo ũngĩrekereria ciana ciĩke ũrĩa ikwenda, ũngĩkorwo rũthanju rwa wathani nĩ ũrũigĩte thĩ. No ũtarũigĩte thĩ onakuo ndũngĩrekereria meke o ũrĩa mekwenda. Eli aigĩte rũthanju rwa wathani thĩ kuma gwake mũciĩ. Rũthanju rwa wathani rũkoragwo metha-inĩ ya mũthuri. Rũthanju rwa wathani rũkoragwo metha-inĩ kana nyũmba-inĩ ya mwene mũciĩ. Naguo mũthĩgi ũkoragwo neanĩtwo wa kũrĩithia ng'ondu cia Kristo. Thanju icio cierĩ gũtirĩ kĩndũ Eli ahũthagĩra. Ndahũthagĩra mũthĩgi ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Na mũciĩ rũthanju nĩ aigĩte thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro wa rũthanju na mũthĩgi. No ngĩcirora wega nĩ ta ihanaine. Nĩ ta ihanaine. Rũthanju rwa mũciĩ Eli nĩ arũigĩte thĩ. Mũthĩgi wa kũrĩithia wĩra wa Kristo Eli nĩ aũigĩte thĩ. Narĩ na manto ya maũndũ macio merĩ. Ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra arĩithi ta ciana cia kĩroho. Gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra arĩithi, Bwana asifiwe sana, ta ciana iria maciarĩte na mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ kĩndũ kĩraritũhĩra aciari ta ciana. Na nĩ ũgũthikĩrĩria na wanjigua Ngai akũrathime. Wĩ mũrĩithi, wĩ mũhoi Ngai, ndũkaige thanju icio cierĩ thĩ. Na ndũkariganĩrwo ũcitukanie. Nĩ ũgũtukania wĩra wa Ngai. Ciana cia Eli cieciragia ũrĩa marĩaga nyama kwao mũciĩ. Noguo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩa nyama cia kanitha cia kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Nĩ tũrabatara kũruta ciana citũ tofauti ya mĩciĩ itũ na kanitha. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai wakwa nĩ andeithie mũno. Na kwĩna thĩna. Na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri nĩ ũnyararĩtwo mũno mũhuro wa riũa. Nĩ ũinainĩtio mũno mũhuro wa riũa. Nĩ ũrenda kũguoyohio, no arĩa mekũguoyoha nĩ arĩa iguoya. Bwana asifiwe sana. Wĩna mũthĩgi wa ũthĩnjĩri ũnyite wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ ithuothe nĩ tũtuĩtwo athĩnjĩri nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩ mũtumia wĩ mũthĩnjĩri gwaku mũciĩ. Wĩ mũthuri wĩ mũthĩnjĩri gwaku mũciĩ. No rĩo mũthĩnjĩri wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo wĩna rũthanju na wĩna mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. Rũthanju nĩ rũtongoragia na nĩ rũrĩithagia ng'ondu. Ũguo no taguo mũthĩgi nĩ ũtongoragia no karĩithia ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana.
na Ngai witũ aromuhotanĩra. Mahinda marĩa ũikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi ndwendaga kũgiwo nĩ mũndũ. Mahinda marĩa wĩ mwethia-inĩ ndwendaga gũthumbũrwo nĩ kĩndũ. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa roho nĩ mataũkagwo, na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa andũ erĩ marangorire kũrĩa njatha-inĩ. Mũtumia ũmwe aranjĩra nĩmenyaga ingĩkwaga online maita merĩ kĩrũmanĩrĩrio matatũ nĩmenyaga wĩ mahoya-inĩ, na ndamenya nĩngũka njatha-inĩ ndore kana nĩ kuo rĩ, tondũ ndwĩnyingata. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa maguragĩrio nĩ roho nĩ andũ a magegania mũno. Kiugo kĩrĩa araheire mwarĩ wa ithe witũ ũcio na Ngai akũrathime nĩ thĩinĩ wa Thaburi 37. Nĩ ngũgĩthoma. Araheire kiugo thĩinĩ wa Thaburi 37, mũtumia kuma kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. 37. Ndakinya ho. Thĩinĩ wa Thaburi 37 laini ya gatatũ. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeretwo mũno thĩinĩ wakwa. Atĩ wĩhokage o Jehova na wĩkage wega. Akĩndarĩria kiugo gĩkĩ ũrĩa roho wa Ngai aramũteithĩtie. Aranjĩrire kwĩhoka Jehova nĩ kwega na wĩkage wega. Aranjĩra Archbishop witũ nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe na ndikuga ndũmĩũĩ. Gwĩka wega nĩ gwĩka wega nginya meciria, kwaga gwĩciria mũndũ ũru, kwaga gũtwĩciria ũru, tondũ the time ũngĩtwĩciria ũru ta andũ arĩa tũkumĩte thutha no ũtũrumithie, no ũtũninithie. Bwana asifiwe sana. Kwaga gwĩciria ũru. O ciugo icio tu no ciaranjĩrire wĩhokage o Jehova ona wĩkage wega. Wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatage o wĩhokeku. Aranjĩra thingataga kĩrĩra kĩa Ngai. Ndũgathingate kĩrĩra kĩa rĩera, ndũgathingate kĩrĩra kĩa andũ, ndũgathingate kĩrĩra gĩa ikundi, tondũ nĩ tũkũrũthĩrĩirie. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ndĩramenyire wĩ mwethia-inĩ, wĩ mũgandi-inĩ, nĩngũka njĩkĩre ngoro ĩno yaku hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matungataga Ngai na ma na roho hatarĩ ũndũ matigĩtie. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũndũ ũtangĩciria. By the way, hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite. Ona ndũngĩmũhe tũmaĩ twa kũnyua na mũngĩtũngana bara, ona ndũngĩmweherera bara. No andũ arĩa Ngai arahũthĩra nĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Andũ arĩa Ngai atuĩte itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgũtua gĩtugĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũgũtũma na ndũmĩrĩri ĩna hinya mũingĩ ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime mũno. Atĩ na wĩkage wega nĩ kiugo kĩhũthũ. Tareke ngwĩre ũndũ atĩ wĩkage wega nginya meciria-inĩ maku wĩciragie o wega mũtheri. Ngoro-inĩ yaku ĩthugundage o maũndũ mega matheri. Tiga kũhugio nĩ andũ itherero kana rũgongo. Bwana asifiwe sana. Thingataga wĩhokeku wa Ngai. Thingataga kĩrĩra kĩa Ngai. Na aranjĩra ũguo nĩguo ngũkĩte gũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Tũrakĩhoya na aragĩthiĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei twĩhokage o Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngoro icio nacio ciũragwo nĩ hinya.
kwiri ngimeciria maito mahagaigaga kwiri ngikoro citu ingithugunda uru no Ngai angigotumira gituge gikunyitirire nitukenaga muno na tukera Ngai ni thengio nitwirigite kuheo ndumiriri no mwari wa ithe witu na ndiramuona mitambo-ini Ngai witu ni mwihokeku no nduria araria ukona undu ucio niguo haya ukera Ngai ni thengio na nafia serere ni ugwati no kanua mabararagia makoiga haleluya ni ndironete undu ucio no ndurawarĩtie rekei tutigane no nabii mucerere tondu randeithia nie na nduranyitirira wira wa Ngai munabii wa Ngai akinyagia uhoro mbere Ngai aroguteithia Ngai arokuhotanira Ngai aromuririkana na itugiiria Ngai ahete cia mahoya na ndimwiraga ndari uhoro wa ituge mugatigaga kuona mbeca itugiiria Ngai ahete cia kunyitirira wira wa Ngai ciina ruo na wira wa Ngai ngamuhitha muno thakame-ini theru ya Gaturume maundu maingi maria meho ni maririo na makahaririria undu ucio ungenetie muno guguikara nona na wathikiririo kaigwa ni Ngai uraria ni Ngai umaguriirie Bwana asifiwe sana na mokaga ihinda riria riathanitwo ni Ngai uguo Ngai amurathime muno na mwike wega ariu na ithe witu kanitha wa Ngai uroretio ku angi ni ruhi marahura makanitha makimomorwo angi ni ruhi marahura makoiga hunjia ni metete muno angi ni ruhi marahura makiorota wira wa Ngai hari thiri imwe ngwenda gukuhe ruhi ruu ni rukuhurirwo gwakunja muthenya barigisi maithori maria maraitwo ni ndungata cia Ngai ni ukumarira gwaku nyumba na ndwithie haraihu ukumarira muthenya barigisi no gukurira no ririe nginya ciana ciaku no ririe nginya ruciaro rwaku ni ihinda ria kugaruruka na kwirira ni ihinda ria kuhera mawihia na mawaganu maito wa kuigua igwe wa gukararia kararie ndarugamirio haha ngimwira mitambo ino rona tugitia nayo ya YouTube na Facebook ni kuinainio na ni guthingithio ona ya TikTok ngimwira ni guthingithio na ni kuinainio Bwana asifiwe sana noguo Ngai ndatigitheirie ndukone ta wina hinya ndukone ta wina uhoti uguo niguo kurikara uguo niguo guikara na riria ndirahoya Ngai ni tondu wa undu uyu tondu andu aingi ni makaire muno na makinjuria riu tuguthiko tugwika atia ni hari undu umwe Ngai andeithirie uhoro wa andu ake gukuo ni gataru kabuthu gataru karia Jesu Kristo aingirire kiria gatari no thamaki no ni kari na presence ya Ngai karia gatwarithagio ni Simeon Peter na ni kari na andu a Ngai gataru gaka gatiri na andu a Ngai othe bao ni buthu imwe na thi na ni kuingiria mai na gataru ni gucinkia gucinka mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu aroguthara na Ngai witu arokuhonokia maundu maria njaritie ndiugukwo na diesejia Bwana asifiwe sana tondu Jesu ndoigukirwo ni kugerera njira ya mutharaba Golgotha muru wa Ngai uria njitikitie uria wi iguru muno ndoigukagwo akorwo ni ca mbere ya Pilato ni ca akorwo ni mbere ya Pilato ni akorwo ni ca mbere ya Herode igakorwo iri ca akorwo ni mbere ya Herode igakorwo ni Bwana asifiwe sana
akorwo ni gukira mbere ya muthamaki Nero ihinda rĩa gukira rigakinya no gakira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ihinda rĩrĩa tũrĩ tigai kũmathia andũ, mathia ikiugo kĩa Ngai. Tigai kũmathia arĩa marĩ hinya, mathia ikiugo kĩa Ngai. Tigai kũmathia arĩa marĩ ũhoti, mathia ikiugo kĩa Ngai. Na ndũgecirie tũkĩmathagia na tũgakĩenda tũtarĩ na mawathe. Mawathe-inĩ macio nĩmo twaũrĩtwo. Ndukeyone we ta wĩ mwega mũno. Ndukeyone we ta wagĩrĩire mũno. Tondũ nĩ maandĩko, rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩngorete rĩna challenge nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo tũrathoma kahora thĩinĩ wa Jeremia 32, kamũira tũkũrũga mũno wa 33 naguo tũthome. Nĩ kwĩna ndĩronire tũthiĩ na njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda ĩno ĩratũma andũ moragane. Manyũmba maya maratũma andũ maigue ũiru. Mĩgũnda ĩno ĩratũma andũ maiguanĩre ũiru. Hallelujah. Jeremia akĩaria, tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 32 line ya 15 nĩ ciĩranĩro cia Ngai witũ. Kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kwĩrĩrwo njĩrĩirwo nĩ Ngai na akanengera. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kwĩrĩrwo wĩrĩirwo nĩ Ngai na agakũnengera. Wanengerwo mbere yakwa nĩ ndige ũiru. Wanengerwo mũciĩ mũthaka nĩ ndige ũiru, nĩ ndĩũkenerere. Jeremia rĩrĩa atuĩkire wa gũkũra mũgũnda ũyũ harĩ kazini yake Hanameli mũrũ wa Salumu. Bwana asifiwe sana. Salumu niwe marĩ mamawe wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai akĩmwarĩria ũhoro wa gũthiĩ kũgũra mũgũnda wa kazini yake, na makĩgĩa na kĩrĩko na makĩiguanĩra. Ndenda gũcokia ciũria iria njũrĩtio. Bwana asifiwe sana. Na nditondũiraga ngĩaria Gĩkũyũ ũthikĩrĩrie wega. Ngũcokera oro ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko moigaga kuma thĩinĩ wa Jeremia 32 twambĩrĩrie 7 atĩrĩrĩ, Hanameli mũrũ wa Salumu mamaguo nĩegũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ, wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu, nĩ ũndũ we nĩwe wĩna kĩhoto gĩa kũũkũra ũũgũre. Kũũkũra no ũgũre. Laini ya 8. Nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũkĩra akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu kũu bũrũri wa Benjamin, nĩ ũndũ kĩhoto gĩa kũũgaya nĩ gĩaku. Angĩkorwo Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ, arathimaga wĩra wa moko maitũ twĩke atĩa? Arathimaga wĩra wa moko maitũ tũgũre mĩgũnda, tũgĩe na mĩciĩ mĩthaka, tocio Ngai akũrathimĩte naguo, tũgĩe na maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na wĩna kĩhoto toguo Jeremia aroiga, wĩna kĩhoto gĩa kũgĩa na mũciĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũgĩa na nyũmba thaka. Ndũkamakiona waka nyũmba thaka wĩrwo hoyaga ngoma acio marakwĩra nĩo mahoyaga Saitani. Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũrĩ ciĩrĩro nyingĩ cia andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Ũyũ nĩ Jeremia, na nĩ matukũ marĩkũ maya rĩu?
Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri ati gura mugunda wakwa ndaguthaitha o ucio uri Anathothu kuu bururi wa Benjamin ni undu kihoto gia kugura ni giaku onaguo uhoro wa gugikura no waku tondu ucio takiwigurire we mwene hindi iyo ngimenya ati ndumiriri iyo yumite he Jehova. Ngai ni aragiria andu ake na Ngai no akuruta matura-ini matugiru agutwara itura ri haraihu muno undu umite he Jehova. Bwana asifiwe sana. Nanie ngikigura mugunda ucio wa kuu Anathothu o ucio wa Hanameli muru wa mama ngimuthimira mbia nacio ciari cekeri 17 cia fedha. Agithimirwo mbia uria ciagithimagwo mahinda macio na ciari cekeri 17 cia fedha. Bwana asifiwe sana. Ndirathi hiuhitie ni tondu he na ciuria ndenda gucokia haria thimu-ini. Ningi gicoka ngikira thairi marua ma uguri wa githaka kiu na ngimacinirira ruri rwakwa. Ruri rwakwa ni ruriku? Ni signature yakwa. Tiganiru andu mohigite muno marafunji signature. Ruri rwakwa rutire mundu ungi. Ruri rwaku rutire mundu ungi. Na nikionaga ni kuri na document itangicetukio fegi itari na ruri rwakwa. Uyu ni asainite ruru niruo ruri rwa Bishop John Githire. Bishop John Githire no niruo ruri rwake. No niruo ruri rwa Bishop Lecho Wangari. O mundu ari ruri rwake. Tariu ruria mutumia wakwa ekiraga tiru ingihota gwikira ona kenda ngihota gwikira rwakwa. Jeremia nake agikira marwa macio ruri rwake. Bwana asifiwe sana. He ndumiriri tunyitite nyingi. Haleluya. Na gitukerwo tutibatie guthie kuhoera nyumba na migunda na nitugucihoya ngira mwathani erogocwo. Nyumba nitukuhingurira acirika itu mwathani erogocwo. Migunda nitugukurira acirika itu nitukumarathimira. Ni njui andu mendaga maundu mathi etagwo cloud breaking. Ithuĩ tutiĩkaga icio nĩ ciana kũu. Ithuĩ citũ nĩ cia kũrathima na kũruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Ngimuthimira mbia icio na ratiri thĩinĩ wa raini ya 11. Ngicoka ngĩoya marũa ma ũgũri o macio macinĩrĩirwo rũri mandĩkĩtwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩatariĩ ona mangĩ matarĩ makũnje. Akioya marũa macio. Bwana asifiwe sana. Mangĩ makũnje na mangĩ matarĩ makũnje. Namo marũa macio ma ũgũri ngimaneana harĩ Baruku mũrũ wa Neria wa Maseia Hanameli mũrũ wa mama akĩonagira na arĩa mekĩrĩte thairi ciao marũa-inĩ macio ma ũgũri makĩonagira na Ayahudi arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri makĩonagira onao. Na niĩ ngĩtara Baruku andu acio mariho ngimwira atiri Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũ oya marũa maya ma ũgũri wa gĩthaka o maya mandĩkĩtwo ma ũgũri wakĩo magacinĩrĩrwo rũri rwakwa ona maya mangĩ matarĩ makũnje ũmekĩre ndigithũ-inĩ cia mahinda macio ndoigire ndimwire nĩ safe ya mahinda maya nigetha matũre matuko maingĩ. Marũa maigĩtwo wega na maigĩtwo save-inĩ maigĩtwo drawer-inĩ njega itarakĩgio mũno nĩ makoragwo maikarĩte wega maikare matuko maingĩ. Tathikĩrĩria ũigue raini rĩa ngwendaga tũkinye. Jeremia akĩaria nĩ gũkorwo Jehova thĩinĩ wa Jeremia 32:15 na nĩ gũcokera ndacokera nigetha njokerie andũ aya ciũria ciao. Nĩ gũkorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũ nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ itirĩ hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo Jehova munene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũ nyũmba ona mĩgũnda ya mĩthabibũ
itire hingo itagacoka kũgũrwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. To mũgũnda tu nĩguo ndamwĩrire, mĩgũnda ĩna matunda, to nyũmba tu, nyũmba thaka iragocithia Ngai, icio nĩcio mwathĩrĩirwo na nĩcio mwathĩrĩirio na nĩcio hingũrĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩcio tũhetwo nĩ Ngai, nĩcio tũkũheo nĩ Ngai. No nyũmba ĩno nĩwaigua nĩ ĩrabatara thaĩri yaku, nĩ ĩrabatara mwandĩkanĩre, no cio ũragwakĩra mũciĩ, no cio ũrakwenderia mũciĩ. Kwandĩkanĩra nĩ kwa Ngai, nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngakĩenda gũcokera ũũ, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niwe mwene mĩgũnda na niwe mwene mĩthabibũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niwe ũcirĩte kiugo-inĩ gĩake akoiga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko makwa. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niwe ũratwĩra nĩ egũtũrathima na mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, o mĩgũnda ya mĩthabibũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũcio wĩtĩkĩtie niwe ũrakwĩrĩra ciĩrĩro ici na itirĩ hĩndĩ itegũgũkinyĩrĩra wona wetĩkia. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai ategũtwarana hamwe nawe, gũtirĩ hĩndĩ Ngai ategũkũhingĩria ũrĩa oigĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Mũgũnda nĩ ũkũrathimwo naguo, na to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda nginya wĩna mĩthabibũ. Nyũmba nĩ mũkũrathimwo nacio, na ti mwake mwarĩkia gwaka mũkue, nĩ mũcitũre na mwake ingĩ nyingĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa ciĩranĩro, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wĩkĩrĩko. Bwana asifiwe sana. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na amena. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũra nyũmba ĩyo, kũra mũgũnda ũcio, reke warĩrio kĩrathimo, ĩtiga gũtuĩka nyũmba ya kawaida, ũtiga gũtuĩka mũgũnda wa kawaida. Na arĩa manyararaga maguta ma Ngai na wĩra wa Ngai maromanyarara. Arĩa manyararaga ũtungata wa Ngai ũromanyarara. Arĩa manyararaga irathimo cia Ngai ciromanyarara. Arĩa morotaga kĩrĩa Ngai witũ ambarĩtie na kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte, Ngai aromorota. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũrĩ, tondũ nĩ mahinda ma thĩna mũingĩ, njikare ngĩroraga thaa. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae gwĩtigĩra, mũtikaigue mwĩna thĩna. Jeremia akiuga gũkũ bũrũri ũyũ nyũmba no iriendagio na no irĩgũragwo, ũguo kwarĩ kuohe. Kwaya gũkorwo ti itũũra rĩrĩa ũthiĩte rĩohe, akorwo nĩwe muohe moko na magũrũ, atĩ ndũngĩgĩa kĩndũ gĩaku, ndũngĩgĩa kamũgũnda gaku, ndũngĩgĩa kanyũmba gaku. Akorwo wĩ muohe nĩ ndakuohora mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo wĩ muohe nĩ ndakuohora ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo wĩ muohe nĩ ndakuohora. Na itũũra rĩrĩa ũgũthiĩ, ta ũrĩa Ngai witũ atũũraga muoyo, rĩakorwo rĩrĩohe, wona wakũũra mũgũnda waku, wakũũra nyũmba yaku, itũũra rĩu nĩ rĩkũrathimĩka rĩothe nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu wa Ngai. Tũkĩingĩra kũrĩa njatha-inĩ, no mũthĩ andũ nĩ marĩ ũira, kohanaga gĩthaka, barabara marima twaingĩraga magatũkinya gũkũ maru. Bwana asifiwe sana. Nyũmba itiakomborithagio nĩ ta kũheanwo ciaheanagwo, weragwo ũingĩre na ngiri na ndũkarute deposit, nĩ gũthaithanĩrwo ciathaithanagĩrwo. Ũmũthĩ ũngĩetha nyũmba njatha-inĩ ndũngĩmĩona, gwĩkĩrĩtwo nginya rami hau ũguo kanitha-inĩ, na nginya ĩyo ciĩtagwo kabro, gwĩkĩrĩtwo nginya kabro. Na hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũgokĩrĩrwo nĩ itũũra rĩu, ũyũ mũtungatĩri kaĩ nĩ mwĩtĩi, arekĩrithirie kabro nginya hake nja, na tinio na ndio igĩkĩrwo.
ona ndio gukiambiriria gwako. Bwana asifiwe sana. No migambo igatuthuka tondu itura ni irathime, tondu itura ni irangire ni uthingu wa Ngai. No thigu waku itura ini riu uri ni ukwambararia itura riu. Itura riu uraka na itura riu uraka nyumba yaku ya gutura rigutura rirathimikite ni tondu waku, tondu ni maandiko. Iyo nyumba ndukaga thayo wi thiini wayo, ndukaga gikeno wi thiini wayo, ndigaitirwo thakame ni mikora na oragani thiini wa nyumba-ini iyo, to ni ngitire na ni nangira ni araika Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukaga thayo na waria kirathimo gia ciana nikiri kinyagirira ciana to nyumba tu. Ni nyumba ina presence ya Ngai, ni nyumba ina hinya wa Ngai, ni nyumba ina utorania wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, ni wa mikura. Mundu gwitwo Jeremia ni gukorwo Jehova munene wa ita, owe Ngai wa Isiraeli ekugo nyumba ona migunda ya mithabibu itire hingo itagacoka kugurwo ringi bururi uyu. Ngai arondeithia na guteithie, Ngai arondeithia na guteithie. Na wona mwari wa ithe wanyu ni arathimwo na nyumba, tiga kuigua wiru, tiga kwambiriria kuga kuria thiaga na kuria rutaga indo, tiga kwambiriria kuga kiria hoyaga kana kiria riaga. Bwana asifiwe sana. Nikio gutura uterethaga ni tondu wa roho wa wiru, na nikio rigagirira mbeca ikahea ciothe, nikio riambagiriria ndiro ikaharaga na ciothe tondu wa roho wa wiru. Jeremia akirathimira andu acio itura riu migunda, na akimarathimira nyumba, na akimera to migunda tu, ni migunda onokorwo gutiraciaraga mithabibu ni riciaraga kuo. Ngai witu ni mwihokeku, tutietigithiria kwari uhoro wa irathimo cia andu marathimwo na nyumba na migunda, tondu nie ndituika muria nguru. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Gutire hingo andu aria mari thiini wa Ngai na andu aria mari thiini wa kigongona kia Ngai matekurathimwo, na gutire hindi mutekurathimiro wira wa moko manyu, gutire hindi mutekwamurirwo kiria mwiririirie, gutire hindi mutekugacira wira-ini wa moko manyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uguo tutietigithiriria Damathia yariero ni ngiarahuka ndikanae gukuinainia, yambiriirie tene kuoha mahoya ma Danieli riera-ini, neke guthagithurie koiga ithue thamaki ya Pasia, uria tuiga ni tuiga no uria twatua ni twatua, uria twahitukia ni twahitukia. Tuiga nduri undu gwika, Danieli nduri undu gwika. No na Yobu ya matwini igi confirm na kiuga titheru Danieli ni mundu muthingu wa Ngai. Ihoya riaku rigwirwo o thiko ya mbere. No ririkane mundu gwitwo Danieli akiambiriria mahoya na nigwirite uguo ringi, ni haria thiku miaka 70 yathirire. Hurukite uguo akiguuria ifuku, akiona andu aya ni mohetwo miaka 70 kuma Jeremia 29 ni guko uguo, na reke twambiririe wicirie horo wa Jeremia 21 guko uguo nginya hari tukinyete. Akiona matuko 70 atara, akiona meguthiraga umuthi, akimenya ni kuingira ihoya-ini nigetha Ngai ahe ugi no menyo no tauku, hote kumenya uria kigongona kia Ngai gikuririkanwo ni Ngai, hote kumenya uria andu a Ngai mekuririkanwo ni Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Niho ingiriire mahoya ma thiko 21
Andu ingĩ na tutiri twataũkwo aingĩraga mahoya ma thikũ 21 nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu. Na ti hĩndĩ Ngai ũyũ wambĩrĩria kwarĩrĩrio. Arĩrĩirio nĩ a Jeremia, ahunjirio nĩ a Isaia, akĩingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ akĩhunjio nĩ a Mathayo, Luka makĩhunjia, Maki makĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Nasi othe matitũraga we nĩwe wĩho. Rũgama wega. Na ndũkaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũkĩenda kuona wega mũtheri. Ayubu akĩra mũka agatũrĩa na moko makwa mũkagĩra o maũndũ marĩa mega moiki. Ona marĩa maũru moka mũkĩra. Na marĩa maũru moka mema gwaku mũciamũkĩra. Ukamenya nĩ ihinda rĩa kũrutwo nĩ Ngai. Maũru moka menyaga nĩ ihinda rĩa kũrutwo nĩ Ngai. Nĩ ngocaga Ngai nĩ mũtumia wa Ayubu. Tondũ we onaremwo nĩ kũrũgama mũtumia. Mũrarĩanĩra thani ĩmwe, mũrakoma gĩtanda kĩmwe, mũraikara riko rĩmwe, akĩaga gũtua matua ma mũrũme, agĩtua matua ma kũruma Ngai na ma kũnyũrũria Ngai wa mũrũme. Nake mũrũme akĩrora akĩona ũyũ nĩ mũka wakwa ũrĩa ũnjiarĩire ciana, nĩaga gũtua matua marĩa nduĩte. Nĩanjĩra tũrume Ngai, ndigũgũthikĩrĩria we. Akĩmwĩra anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Bwana asifiwe sana. Anga tũrĩ na moko makwa mũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki. Itua ti rĩaku na mũkaguo. Itua nĩ rĩaku ta mũndũrũme kana ta mũtumia ngatha. Itua ti rĩaku na ciana ciaku. Itua nĩ rĩaku. Itua rĩrĩa nduĩte nĩ rĩakwa rĩa gũtungata Ngai na gũkenia Ngai. Metĩkĩra, well and good. Nĩ ngũgĩa na mwĩhĩtwa ta Joshua. Teniĩ na nyũmba yakwa yothe ndĩtungatagĩra Ngai. Joshua nĩ gũtaũkwo ataũkĩtwo nĩ mũka ũrĩa ahana. Ta njĩra mũndũ ta Samson angĩathire gũtua matua igũrũ rĩa Delila. Na nĩ kwenda arenda kũmũnina amũrage. Mwathani arogocwo. Ndangĩahotire. No Joshua akĩmenya mũtumia wakwa nĩ mwega, mũtumia wakwa nĩ mwagĩrĩru, ciana ciakwa nĩ cinjiguaga, nĩ kĩrathimo. Akiuga niĩ na nyũmba yakwa rĩ ndarora rĩ tũgũtungatĩra Ngai. Joshua rĩ mũndũ wa Ngai agĩtungata Ngai hamwe na nyũmba yake. Ayubu arĩ mũndũ wa Ngai mũka akĩmũrega. Loti arĩ mũndũ wa Ngai mũka akĩmũrega. Agĩkararia uge wa Ngai. Jesu akĩaria thĩinĩ wa Luka 11. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ nĩ arĩkoragwo na ihĩ ithano ũrĩa ngũkwĩrĩte. Igĩrĩ igakararia ithatũ na ithatũ igakararia igĩrĩ. Ũguo ngarari icio ũrona ciĩ thĩinĩ wa mũciĩ menyerera mũno. Tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrĩkĩte gwakana rĩ ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ. Nĩ gũkorwo mũndũ nĩ agakorwo na anake atano, atatũ makararia erĩ na erĩ makararia atatũ. Bwana asifiwe sana. Ni ugakorwo hikĩte kũndũ ũtĩenya ciaraguo acio angĩ mũhikĩte nao mamakararie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwĩtĩo nĩ waingĩrire atũmwo 70. Atĩ nao andũ acio o thĩinĩ wa Luka, nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete. Magĩthiĩ makĩra Mwathani, ona ndaimono nĩ ciethĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmaka. Akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni. Oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciethĩka nĩ inyuĩ. No ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tiga gũkenio nĩ kanitha ũcio thiaga. Tiga gũkenio nĩ Theophilus, kenio nĩ kiugo kĩa Ngai. No menye Saitani nĩ arahiũka ta rũheni. Menye Saitani nĩ arahiũka ta rũheni.
narahiuka taruhenie kiatia ahitithie ona aria murekwa hoteka oigiririe ona aria murekwa hoteka anyararithie wira wa Jesu mukuri mwathani arogocwo Ngai arorathima meciria manyu Ngai arorathima muonere wanyu wa maundu Ngai arorathima matua maria mungitua magutungata Ngai tiga utungata Ngai ukenie githire wa waithira uyu ni mundu tungata Ngai ukona muoyo muru na mwari wa ithe witu tiga gwika maundu ukenie kanitha kana uganwo ni kanitha ika maundu ugocithie Ngai Bwana asifiwe sana Ayubu ndamakirio ni muka ona arega Ngai ndatigire kuga ni kaba mothe manjure no ndurie kirigiriro ng'ombe ni ciathira ni kaba ng'ombe cinjure na ndurie kirigiriro na kinyie njuku na kinyie riboti kuri Ayubu Ngai ni amaherithirie menyerera muno ndugakoragwo we niwe ukinyagia riboti metha-ini ya kigongona iri njuru kana iri njega Ngai ndakadil nawe na nyumba yaku Bwana asifiwe sana Ngai witoro kuiguirira tha na nduri riboti wethaga njega wethaga njuru aria makinyagia riboti ya Ayubu Ngai witu ni amaherithirie Ngai uyu aroguteithia mundu na mwari wa ithe witu na ngwiciria aria maroragia uhoro wa gukura mugunda ni atene mwanyita aria muroragia uhoro wa kwamura nyumba ni atene mwanyita na nie ndietiga kwamurira acirika kwa nyumba ndietiga gukura migunda ya andu aria Ngai ahete ndietiga na ndieguoyo hiyo niwe ugukua undige niwe ukwehera Bwana asifiwe sana ni tondu wa wira uria Ngai atuhete na ni tondu wa utugi uria Ngai atuhete no tuguthie na mbere na wira wa Ngai tukinyite thiini wa ibuku ria Jeremia 32 laini ya 36 tugithie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia Jeremia 32 na twi thiini wa laini ya 36 Maandiko maroiga atiriri tondu ucio Jehova owe Ngai wa Isiraeli araria uhoro wa itura riri mwaragia uhoro wario mukoiga ati nirineanetwo moko-ini ma muthamaki wa Babuloni na undu wa uria ari tharikire na hiu cia njora ona undu wa ng'aragu na muthiro haha ni tugucoka thiini wa ng'aragu hanini ng'aragu iria ikuo ni ya uiru ng'aragu iria ikuo ni ya kunyururio ng'aragu iria ikuo ni ya njuku ni ya rumena Bwana asifiwe sana andu mararia mahuna na mehaka maguta ma kweruhia mehaka maguta ma gwithakaria makamenya ni ihinda ria kuiguira andu aya wiru ni ihinda ria kunyururia wira wa Ngai Bwana asifiwe sana iyo huni uhunite nigetha hote kunyururia wira wa Ngai lirikana Israeli marire makihuna magiukira makiinira Ngai cia mihianano magitharania ihinda rimwe makwire andu 23,000 andu 23,000 na ithuĩ tũrĩa atuire kumakira tondu twina roho mutheru wa Ngai Bwana asifiwe sana ng'aragu iria ikuo ni ya kunuhana ukonuhira mundu mwana ukonuhira mundu muiritu wake mwanake wake ukonuhira mundu muthuri ukonuhira mundu mutumia ukonuha muru wa thoguo muru wa nyokwa Bwana asifiwe sana ukonuha maituguo uronuha maituguo niki uronuha thoguo niki uronuha mwana waku niki tondu kwina ng'aragu ng'aragu iria ikuo na nyota iria ikuo Saitani arenda kuona andu othe methi na roho uria urathamaka ni roho wa uiru okorwo nduri urataukwo
roho rathamaka nĩ roho wa ũiru. Ndamathia ĩrĩa yathamĩtie kanua mũno ĩmerie nginya kanitha wa Ngai nĩ ndamathia ĩretwo ũiru. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa anguũrĩirie, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa gũtũhe na ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũtũrathima naguo. Menyerera we thĩinĩ wa ng'aragu ĩrĩkũ. Ng'aragu ya ũiru nĩ gũtaha andũ aingĩ. Ng'aragu ya rũthũũro nĩ gũkuua andũ aingĩ. Ng'aragu ya rũmena nĩ gũkuua andũ aingĩ. We wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Muthiro ũyũ warekereirio moko-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru nĩ tondũ nginya ona thĩnjĩri Ngai nĩgetha hakinye haha ũririkane ibuku-inĩ rĩa Jeremia nĩrĩo tũthomete na tũgacoka na harĩ ũguo Jeremia 21 ũhoro wa mũndũ wetagwo Pasuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa Sedekia mũthamaki amũrekeirie Pasuri wa Malikija na Sefania wa Maseia mũthĩnjĩri Ngai makamwĩre atĩrĩ, ndagũthaitha ũtũtuĩrĩrie ũhoro he Jehova nĩ ũndũ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon nĩ atũtharĩkĩire, na hihi Jehova nĩ egũgwĩka o ta ũrĩa maũndũ make marĩa ekaga ma kũgegania matariĩ, nĩgetha mũthamaki ũcio atweherere. Ihinda rĩa mũthamaki kweherio rĩtarĩ ikinyu ndangĩthengio. Ihinda rĩa mũthamaki kweherio rĩtarĩ ikinyu ndangĩthengio. Na hau ũnyite mũno. Mahoyaga mũthamaki Nebukadinezaru athengio, no ndangĩathengirio tondũ wa ruo na mĩnyamaro ĩrĩa magereire thĩinĩ wayo. Na thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo ndagũthomeire ngĩkwĩra, marĩ o kũu mĩgwate-inĩ magĩkaĩra Jehova Ngai. Ngai akĩigua ihoya rĩake rĩa andũ acio, akĩigua ihoya rĩa mabũrũri macio, akĩigua ihoya rĩa andũ ake. Ngai akĩmacokeria ihoya o kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia o marĩa anyite mĩgwate. Nĩ ndaigua, no tondũ ndoigĩte nĩ mĩaka 70-rĩ, mũtingiuma gũkũ mĩaka ĩyo ĩtathirĩte, mũtingĩohorwo mĩaka ĩtathirĩte. No rĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa mũrĩrĩmaga ona mũrĩohe nĩ ndĩmũrathimagĩra. Anake anyu na airĩtu anyu nĩ marĩhikanagia na ngamarathimĩra rũciaro rwao ona mũrĩohe. Mwathani arogocwo. Ngai akĩigua ihoya rĩa andũ menjera. Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩa andũ arĩa anyite na arĩohe, tondũ nĩ aiguire andũ aya mohetwo mĩaka 70 akĩmarathimĩra mĩgũnda yao kũrĩa marĩrĩmaga, akĩmarathimĩra ihiko ciana kĩao na airĩtu ao, tondũ nĩ Ngai. Na Ngai ndatiganagĩria mũndũ wothe ũramwĩhoka na mũndũ wothe ũramũkaĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩgĩkinya rĩa andũ aya kuohorwo, mĩaka 70 yathira, na hau nĩho kuohorwo kuonekanĩire. No matiohorirwo mbere ũrĩa Hanani oigaga atĩ no mĩaka 2 tu muohorwo mume Babuloni mweherera mũthamaki wa Babuloni. Ũnabii ũyũ wa maheni nĩ ũtheremete mũno. Nĩguo warĩ na Hanania akĩgeria kũbicana na Jeremia, akĩgeria gũtwarana na Jeremia. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 32 laini ya 37, no thikĩrĩrie wega ũigue. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, ningamacokereria moime mabũrũri mothe o kũrĩa ndamatwarithirie nĩ ũndũ wa marakara makwa na mang'ũrĩka ona mathũgũta manene mũno, ndĩmacokie kũndũ gũkũ ndume maikare kuo megangarĩte. Ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai egũgũcokia ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩaku na ũikarage kuo wĩgangarĩte. Na Ngai agĩgũcokia handũ haku harĩa hatũgĩru na handũ haku harĩa hamũre, mũgũnda ũrĩa Ngai egũkũrathima waku wa gũikara to mũgũnda tu, nĩ mũgũnda wĩna mĩthabibũ. Ngai akuohora na ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya,
kanyumba karia Ngai egukuhe ni kanyumba kena thayo ciana iria Ngai egukurathima nacio ona cie njuru Ngai ni egucigarura tondu ni ihinda ria Ngai kugarura ciana ni ihinda ria Ngai gucenjia mikire ya maundu ya ciana citu ni ihinda ria Ngai gucenjia mikire ya maundu ya aciari aitu ati ni ngamatwarithiria ati ndamagereirie kundu guku ni tondu wa marakara makwa twarithiirie maundu-ini ma ni tondu wa marakara makwa ni tondu wa mang'urika makwa ni tondu wa mathuguta makwa uguo niguo Jehova Ngai aroiga mandiko makoiga ati ndimacokie kundu guku ndume maikare kuo megangarite kiu ni kiugo kia Ngai Ngai atucokie na turathimire wira wa moko maitu Ngai atucokie handu haitu haria hagiriru muno Bwana asifiwe sana na atume tuture kuona thayo Ngai urotuhitha muno ihinda ritu ria kwigangara ringikinya ihinda ria kanitha waku ria kwigangara ria kinya ndukareke akaridai matunyarire ona ndukareke matukuhiririe tondu ihinda ritu ria kuohorwo ihinda riaku ria kwenja githimo koragwo kienja wi wiki no ihinda riaku ria kunywa tumai munyua muri aingi na makambiriria kwaria uru tarora mutumia Musamaria araheana rugano rwa Jakubu no ria arahe rugano rwa Jakubu ena rugano ruthaka kumukira ukire munene gukira ithe witu Jakubu ria watwenjeire ithima ici angioririo ni uwi Jakubu wega ni Jesu Kristo ndaramenya mundu mararia nake ni andu agwataniro emwe tondu angikona arakiuga ithe witu Jakubu mutumia Musamaria ri na Jesu no muthimo wa Jakubu ri muhiriga-ini wa Juda ri Bwana asifiwe sana ithe matikire andu a nyumba emwe aya marorania ki na muri nyumba emwe na mundu to nginya mundu eke ciiko njega uria we wikaga Bwana asifiwe sana Ngai aroguteithia muno Ngai witu arotwehereria mathuguta Ngai witu arotwehereria mang'uri make Ngai ni tugerete njira itakugocithitie ukanogio ni ithuĩ no karakario ni ithuĩ no ndakuhoya turekere mathuguta maya maku ndukareke matukinyirire na makinyirire ruciaro rwitu anake aitu ndukareke mathuguta maku mamakinyirire airetu aitu ndukareke mathuguta maku mamakinyirire ni ithuĩ tukung'urikitie Jehova no twahoya kurekerwo niwe twahoya turekere Ngai tugitire tutigithukanie na ikuo na wara wothe wa ndamathia muhuro wa riua ni tugutoria ndamathia no ni undu wa uira wa tunua twitu ni tugutoria ndamathia no ni tondu wa thakame ya gaturume Ngai turuwirire kuri riera riri na ria mekwirota wira waku nio meyorota mathire ritwa riaku rirotugira Ngai uroteo no rwokumio Ngai wi mwagiriru mahinda-ini mari mothe ni twagutia muno mang'urika maku na mathuguta maku ni manene tuigwirire tha Ngai tucokie kiugo-ini giaku tucokie njira-ini ciaku tucokie wega-ini waku nigetha tuhote kwigangara kundu guku tukiugaga Ngai witu ni munene tukiugaga Ngai witu ni mutheru tukiugaga Ngai witu ni mutugi tuhote kwigangara kundu guku tukiaragia uhoro no nene wa Ngai witu tukiaragia utugi wa Ngai witu uria utari tukiraga thi no tutikuinamirira mihianano tere inamiriro ni Nebukadnezaru tutikuinamirira Ngai cia Baali Ngai tiga kurakario ni ithuĩ ni twagaruruka tutikuinamirira Ngai cia mihianano tutikuinamirira Ngai iria cinamagirirwo ni thi we niwe tugutura tuinamagirira muthenya na utuku we niwe tugutura twambararagia mahinda mari mothe we niwe Ngai witu we niwe hinya witu we niwe mwihoko witu we niwe kigongona kiama ni herete mehia mathuri aya ni herete mehia matumia aya ni herete mehia manake na iritu ona ciana nyinyi ni herete mehia makwa kiumbe
ona mamutumia wakwa na ciana ni herete Ngai turekere mathogota maku matigatukinyirire marakara maku matigatukinyirire utume tutahwo ni thi kirindi giki giatahirwo ni tondu wa waganu na kurekereria kigongona kia Ngai nginya thĩnjĩri Ngai magitahwo athĩnjĩri Ngai ni atahe ni ndamathia rĩrĩ kuo turi atahe ni ndamathia rĩa ĩrĩ kuo Ngai turekere ni ihinda rĩa gwĩtaũkwo na ni ihinda rĩa kwĩmenya Ngai rathima wĩra wa moko maitu na warathima wĩra ũyũ wa moko maitu turathime na mĩgũnda na nyũmba cia gũikara turathime na indo cia gũtũteithia wĩra-inĩ waku ni thengio Ngai wa igũrũ ni tondu wa ũtugi na ũnene waku Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ aromũtoranĩria mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno na Ngai witũ aromũririkana rekei tũhoe ni tondu wa tha ciaku Ngai ni tunĩte maathani maku 10 ni tũkũnyararithĩtie ni tũkũhĩtĩirie no ndoiga wĩ Ngai tuhe ihinda rĩngĩ wĩra-inĩ waku nigetha tũkwambararithie turekere mawĩcie na mawaganu maitũ turekere mwĩtĩo witũ kwĩonania gwitũ turekere kwĩyambararia gwitũ turekere mawaganu ma mĩthemba yothe maku na maathani maku 10 turekere tondu wĩtagwo Ngai na arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao ni tondu ni ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti arĩa marorota kĩgongona gĩaku nĩo meyorota mathire arĩa marokĩrĩra ũthĩnjĩri Ngai nĩo meyũkĩrĩra na nyũmba ciao ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mũrĩ ndũgũ nao arĩa mumeranĩtie ngoro nao na arĩa makwendete na manaroho na arĩa matakũrĩagĩra ng'ũrũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩama matĩĩte kĩgongona gĩkĩ reke kĩmatĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia mathĩna ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia ndamathia ndamuohorithia cioho-inĩ ciothe cia Saitani ndoiga inyuĩ mũrĩohore na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũgitĩri arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu ndakanja ikuũ ciothe iria iharagĩrĩrio nĩ anene na andũ arĩa marĩ ũhoti na iria iharagĩrĩrio nyũmba-inĩ cia Illuminati ikuũ iria iharagĩrĩrio nyũmba-inĩ cia Freemasons ikuũ iria iharagĩrĩrio na igacetwo wega ũgathĩrĩrio harĩ ũgũkuĩra nĩ mũtino wa barabara ndaharagania ikuũ ici ciothe na ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndoiga we wĩ mũrathime na wĩ mũririkane ndetio ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai ũgitĩre na ũgitĩre nyũmba yakwa Ngai ũgitĩre kanitha waku na ũgitĩre kĩgongona gĩkĩ na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi magitĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku waku wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega bye bye God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata